Kaunti ya Kiambu nĩ nyitanĩire na gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa AGRA kĩrĩa kĩrũmbũyanagia na arĩmi anini gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika mũbango-inĩ wa kũhũra njeki ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno na njĩra ya gũthomithia arĩmi njĩra njerũ cia ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gũcagũra mbegũ iria magĩrĩirwo kũhanda matũũra-inĩ mao. Arĩmi arĩa makũgunĩka na mathomo maya no magũcoka gũthomithia arĩmi arĩa angĩ matũũra-inĩ arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno. Kũringana na ũmwe wa arũgamĩrĩri gĩkundi-inĩ gĩkĩ John Macharia, mambĩrĩirie mũbango ũyũ na kaunti ya Kiambu na marĩ na matanya ma gũcera kaunti-inĩ ingĩ 14 gũkũ bũrũri-inĩ. Teithia arĩmi kũmenya variety ya mbegũ ĩrĩa ĩrĩ njega ya kaunti kana ya gatũũra karĩa mũndũ arĩ. Mũndũ angĩmenya mbegũ ĩrĩa njega rĩ na season ĩyo ĩngĩ woe mbegũ ĩyo rĩ nĩwaona mũrĩmi akĩhota kuongerera maciaro kuma harĩa arĩ agakinya karevo kangĩ. Tũtanyĩte gũthiĩ kaunti ingĩ 14 and at the moment nĩ tũraria na governor kaunti iria tũrona andũ mena wendi wa kũruta wĩra na ithuĩ na mena wendi wa gũtindĩka ũhoro ũyũ wa Big Four wa ngirigaca. Thirikari ya kaunti ya Kiambu kũhetũkĩra minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno Joseph Kamau, gĩkundi gĩkĩ kĩrambĩte gũthomithia andũ ũhoro wa mbembe, no marĩ ta thirikari nĩ megũthiĩ na mbere na kwandandũra mũbango ũyũ kũrĩa magũkorwo magĩthomithia arĩmi ũhoro wa waru na mboco na thutha mwaka-inĩ ũkĩte moerere ũrĩmi wa mahiũ. Nĩrĩa macagũraga what we call a model farm, mũrĩmi agathomithio nginya kĩwango gĩa gũthomithia arĩa angĩ. Koguo kwĩna mbegũ njerũ agakũria mũgũnda gwake, arĩmi angĩ magoka makona na agacoka agatuĩka nowe ũkũmenderia mbegũ icio superior kana fertilizer. So as a county government nĩtwagĩrĩire to make sure that program is sustainable ona AGRA yehera program ĩyo nginya ĩkenderea. Tũginya our staff nĩ trained na nĩtũrarĩ na horo training nene mũno. Ũrĩa twanjĩrĩirie program ĩyo na mbembe peke yake na moko nĩ tũramĩra over to other value chains na ĩyo ĩngĩ tũkũmĩka nĩ ũhoro wa mboco na ũhoro wa waru. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya icera rĩao kũrĩ arĩmi matiganĩte arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.